Thaura magathiti. Thaa icio gune thaa mwagatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa kere wa mweri wa December ni mweri igiri gudirami no ni muthenya wa Jumatatu na maya nimo megathitini. Gatheti ya Taifa leo yandikagwo na Githweri bururi-ini na mane mamwe ma maria ikirite gatheti ino na makamotora rangi. Kila Mkenya hana budi kuwajibikia usalama msimu huu wa Krismasi. Kamwe hatufai kucheza karata na sekta ya afya jinsi hali ilivyo. Pasta zuiliwa kwa madai ya kusaidia wanafunzi kuavya mimba. Mashindano sasa yaanika hali ovyo ya sekta ya uvuvi. Wanajeshi wahudumia jamii kudumisha urafiki, uhusiano bora baina yao na raia. Ombi wa Kenya wapendekeze jinsi ya kuboresha ufadhili wa elimu vyuoni. Chuo cha Mount Kenya chabobea kwenye ubunifu Kiambu. Gavana apiga jeki wanabodaboda kwa shilingi milioni 40 Homa Bay. Mwendeshaji wa bodaboda nusura aage dunia Mtoni, Nairobi. Majeshi ya Uingereza Kenya yaandaa mafunzo ya matumizi ya teknolojia. EACC yachunguza ufisadi wa bilioni 2 katika kaunti 6 za bonde la Ufa. AUC Raila Odinga alenga Afrika Kaskazini. Maseneta wataka kaunti zikomeshe ufisadi uliokithiri. Rais asisitiza kanisa na serikali hawazozani, apigia debe ushirikiano. Mwanamume akatwa mikono kwa kuiba ndama Tharaka Nithi. Kalonzo atetea makanisa dhidi ya Kenya Kwanza Nakuru. Hospitali za sakamwa na madeni licha ya ahadi ya William Ruto. Gachagua ajitega na mitego yake. Ucio niguo uhoro ri uhetwo wari gatheti no yekirwo bica Raila Odinga na yekirwo bica ya former deputy president Rigathi wa Gachagua na hakandikwo Gachagua alijitega. Raila amfanyia utani mikakati aliyekuwa naibu rais Gachagua kumzuia yeye kuingia ikulu ama kumshirikiana na rais William Ruto. Asema mitego ya Gachagua iliishia kumnasa mwenyewe na kwamba anafaa kujilaumu kwa masaibu yake. Kabla ya kung'atuliwa ofisini, Gachagua alisema Raila hakuwa na mwanya wa kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza. Haya, mareme gatheti ni dade national day na gatheti the Turoshi Neroro gatheti ya The Standard rogarorwa page 1. Gatheti ni ratarĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngwatanĩro na thirikari ona andũ arĩa tuge arĩa ng'ũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ mahetwo mawĩra manene thĩinĩ wa thirikari. No kĩama gĩkĩ gatheti ũrĩa ratarĩria kĩrĩa kĩrekeretwo dilema kana kĩ magomano-inĩ ma njĩra matiramenya wega kana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara o haha thirikari-inĩ gũthiĩ na mbere na gũsupport President William Ruto kana hihi kwambĩrĩria gwĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ 2027. Afithaa amwe a kĩama gĩkĩ nĩ maroiga 2027 ithuĩ tũgakorwo twĩ thutha wa President William Ruto. Ũmwe wa aya maroiga ũguo nĩ John Mbadi, no ririkane John Mbadi rĩu akĩrĩ thirikari nĩwe minister wa mbeca. No agĩta Zwanga maroiga aca ithuĩ ona twĩ thirikari-inĩ no tũgũthiĩ na mbere na mĩbango itũ. Nake Raila Odinga aroiga atĩ agĩũka nĩ gũkwĩra tondũ nake harĩ ũndũ arauga. Gatheti ya Daily Nation gatheti norega MPs bid to block job cut. Ati MPs mena ithuguda ria kwenda kugiria aruti a wira a thirikari na hane aruti a wira a thirikari kuma thirikari nene nginya thirikari ya county matigakoragwo magitema wira na maya nĩ maũndũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa waigua department ĩrarutagira wira ati nĩ yathira kana maũndũ marĩa mararutagwo nĩ department iyo nĩ macoka gũtuĩka nĩ maneo department ĩngĩ, andũ acio magacoka gũtuĩka ati nĩ mate wira. Rĩu MPs nĩ marathuguda watho nĩgetha andũ arĩa mahutio nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ thirikari-inĩ matigacoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũbutwo wĩra, magacoka kũrorio honge-inĩ ingĩ cia thirikari. Thirikari nĩ ĩkoragwo na warie to mũhaka andũ aya magĩkorwo makĩinũka. No rĩu ningĩ maya nĩ maũndũ maroka o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩonania nĩ ĩrenda kũbuta andũ wĩra. Nĩ gũkoretwo kwĩna mũhuhu atĩ aruti a wĩra a thirikari nĩ aingĩ mũno na nĩ marameria mbeca nyingĩ mũno na njĩra ya kũrĩhwo mĩcara. Na muno haha tukaririkana arĩa mararĩ rũhonge-inĩ rwa NHIF, aya mararĩ rũhonge-inĩ rwa NHIF rĩu wĩra ũrĩa mararutaga nĩ woetwo nĩ rũhonge rwa SHA. Nĩ merĩtwo atĩ kana nĩ makoretwo makĩrwo matigũbutwo wĩra, no rĩu ningĩ gakatika ũndũ guaranteed. Mareragwo maikie application njerũ kũrĩa gwa SHA na kuigua atĩ nĩ hoe wĩra waku werũ, haha nĩ kuga atĩ no wĩrwo wĩinũke. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmaigĩte mahana tarĩ maĩ meirũ tũinĩ. Rĩu nĩ rũgano rwĩ gatheti-inĩ ya Daily Nation, gazeti ya People Daily, gazeti inoiga alam
as 2,600 kids die of AIDS. Ati kwena wagagu munene ciana makiria ma 6,600 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mogoimanaga kana marĩa mokaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa Control Council. Na gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ mĩhang'o ya kũgitĩra ũtheremio wa mũrimũ wa mũkingo kuma kwĩ mũtumia nginya mwana wake hihi mwana ũtagĩciarĩtwo nĩ kuonania mĩbango yothe nĩ ĩgĩte na mageca. Muthenya wa ira ũrarĩ muthenya ũrĩa wĩragwo nĩ wa kĩririkano na muothe wa gũkũngũĩra maũndũ maya mothe na kũrora harĩa tũkinyĩte ta bũrũri. Na riboti imwe nĩ ikoretwo ikiuga kũrĩa ũngĩgĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo kaunti iria itongoretie na infections njerũ cia HIV. Nairobi nĩ ĩmwe na Kisumu nĩ ĩngĩ, ndari icio ciothe nĩ irarutĩtwo na wĩ Nairobi kwanja wĩmenyerere kũndũ gwĩtagwo Kawangware na kũndũ gwĩtagwo South Sea. Kũu kũratuĩka maũndũ ti mega. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na gũtheremia ndeto ũrĩa iratheremio wega nĩ ngathĩti ya The Standard. Na tũrĩ o hau ngakũririkania kambuni ĩno ĩtagwo Modern Furniture Pacific nĩ kambuni loko ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na gũkũ nĩ ũkoragwo na kanya ga gũkorwo ũkĩgũra gĩtĩ kĩrĩa ũngĩenda na angĩkorwo kĩrĩa ũgũkora showroom nĩ ũkuona hihi rangi no koti ta ũrĩa ũngĩenda. Nĩ makoragwo na ngora mĩthemba mĩingĩ, koguo wĩ ũgũcagũra ngora na rangi ũrĩa ũkwenda magũthondekere gĩtĩ gĩkĩ macoke magĩkũrehere thutha wa thikũ 10. Mena showroom gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Scooter na nĩ marakinya Naikuru harĩa hetagwo section 58 ngathĩti ya The Standard. Kĩama kĩa ODM ngathĩti ĩyo nĩ roiga atĩ kĩmagomano-inĩ ma njĩra nĩ kũratuĩka atĩ abithaa a kĩama gĩkĩ mahana tarĩ andũ matukanĩirwo. Matiramenya kana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027 kana nĩ kwambĩka kambĩini ciao hihi ona gũkorwo atĩ nĩ makarũgamia mũndũ wao gĩtĩ-inĩ kĩa president. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kĩama gĩkĩ gĩtirĩ kĩratua itua maũndũ mahana karĩ maũndũ matukanu. Ngathĩti ĩyo nĩ roiga atĩ abithaa nene a kĩama gĩkĩ kĩa ODM makoretwo makĩruta signals itukanĩte, nĩ kũrĩ arĩa maroiga ũũ, nĩ kũrĩ arĩa maroiga ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩrehe wagagu thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Nĩ kũrĩ abithaa amwe nene kĩama-inĩ gĩkĩ maroneka me mwena wa President William Ruto, na aya nĩ marathiĩ na mbere ona kũhithũria kana makagweta atĩ mwaka wa 2027 mũndũ ũrĩa magakorwo marũgamĩte nake nĩ President Ruto. No amwe nĩ maroiga atĩ gũkorwo mwena wa gĩthirikari gaka ti kaũndũ gegwĩkorwo gakĩgiria makarũgamia mũndũ wao. Na nĩ kũrĩ arĩa angĩ mena woni atĩ gũkorwo me thĩinĩ wa thirikari gaka nĩ kaũndũ gegũthiĩ na mbere na gũthararia kĩama kĩao, ona angĩ makona gũkorwo mekuruhanĩtie thĩinĩ wa gĩthirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ ũguo kĩhake kĩama kĩao kĩa ODM ndoro. Nĩ kũrĩ arĩa matakoretwo na matarĩ maiyũkia gũkorwo kĩama kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ wa gĩthirikari. John Badi mũthenya wa gatano nĩ ũmwe wa arĩa moigaga atĩ marenda gũkananyita mbaru President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. No nake Gladys Wanga we aroiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩgũkorwo kĩna meharĩrĩria makĩo kando megiĩ 2027 na atĩ ona nĩ magakorwo mena mũhũranĩri wao President. Gladys Wanga nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ aroiga nĩ magakorwo na mũndũ ũgakorwo arũgamĩte agĩetha gĩtĩ kĩao President. Nobody aroiga andũ othe arĩa makoragwo makĩnyita Raila mbaru mabatiĩ gũkorwo me thutha wa President William Ruto, na akoiga ĩno nĩ njĩra ya gũcokia guoko tondũ William Ruto onake nĩ amanyitĩte mbaru mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila arũgamĩte gwetha gĩtĩ kĩao President. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩacokire kwaga no Raila nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokire gũcũngĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ acokire kũgaĩrwo mahinya ma gĩthirikari na agĩcoka gũtuo Prime Minister. Koguo Badi nĩ aroiga andũ arĩa othe makoragwo marũgamĩte na Raila Odinga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokeria William Ruto ngatho tondũ maũndũ macio mekĩkĩte 2007 maraira nginya gũkinya gĩtĩ-inĩ kĩa Prime Minister atĩ matingĩakinyanĩire gũtarĩ na ũnyitanĩri na matanyitĩtwo mbaru nĩ William Ruto. Badi aroiga atĩ angĩkorwo Raila tu akarũgama kĩama kĩa ODM gũkanahũrana gĩtĩ kĩao President, kĩama kĩa ODM gĩtibatiĩ gũkanarũgamia mũndũ ũngĩ, na akoiga atĩ harĩ we harĩa hangĩkorwo na ũritũ wa gũcagũra nĩ angĩkorwo Raila na Ruto othe nĩ magakorwo irebe-inĩ. No agacoka akoiga atĩ angĩkorwo Raila ndakarũgama na Raila ndagakorwo irebe-inĩ, haha nĩ handũ hahũthũ mũno tondũ othe mabatiĩ gũkanakorwo me mwena wa President William Ruto. Atĩ ũritũ no ũkire hĩndĩ ĩrĩa marerwo macagũranie gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto, no angĩkorwo Raila ndakarũgama mũndũ wao abatiĩ gũkorwo arĩ William Ruto. Sibarati we aroiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkarũgamia andũ akĩo thĩinĩ wa itĩ ciothe tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ona akoiga ODM nĩ kĩama kĩreharĩrĩria gũkanathondeka thirikari thutha wa ithurano icio cia mwaka wa 2027. No kiugo kĩrĩa kĩnene haha mũno nĩ kiugo kĩa Raila Odinga. Raila Odinga aroiga atĩa?
Raila Odinga muthenya wa ira ni arari kuria mwena wa Vihiga arari igongona-ini ria gucokia ngatho ria Godfrey Otsotsi. Otsotsi nake aracokagia ngatho ni tondu ni atuitwo deputy party leader thiini wa kiama kia ODM. Guku ni kuo Raila aroigire ati ODM mwaka wa 2027 ni ikarugamia andu ite-ini ciothe ona ati ni magakorwo kana arahutiriria kuga ni magakorwo na muhuraniri wa giturwa kia president na aroiga ni makarugamia andu ituro-ini ciothe ona thengia wa gukorwo me thiini wa ngwataniro na thirikari. Raila aroiga ati 2027 ODM otorea arati aroiga ati ni rebanga gukana korwo ati nio ikoya thirikari. Macio ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini ni bengi iragutariria wega mutaratara wigi asset finance. Asset finance ni hindi iro ngenda mbeca cia kugura macini kana ngari ya wira angikorwo no wende gukinyanira wira-ini ni urabatara kugura macini hihi mbeca nicio tari nacio mbeca nicio cie kuria kwa NCBA igira ruhonge-ini ruothe makorwo magikuhe conditional approval thutha wa sekondi 15 ngithi na mbere na ngathiti ino ya The Standard. Ngathiti ino iratariria itanya ria Raila Odinga ria gutongoria AU ni rihuritwo njeki-ini bururi witagwo Mauritius. Aya ni moigite ati ni magakorwo makanyita mbaru ni kurari na muhuraniri wa bururi wa Mauritius no uyu gukoneka bururi wake ni umurugite no kamukana riu aya maranyita mbaru Raila Odinga tayari ni kuratuika ati mabururi 25 nimo maranyita Raila Odinga mbaru na Musalia Mudavadi oho ni araiga ati kwina mwihoko wa mabururi mangi mugwanja maria marathie na mbere na kwaririo na maya makorwo makiigira mwena wa Raila Odinga ni tuga maundu ma Raila megugikorwo mahana ta makinyanire tondu agakorwo ena unyitaniri wa mabururi 32 kuringana na mawatho ma AU. Muhuraniri wa giti giki no nginya akorwo akiheo thutha ya kura ciothe iria igaikio na tondu kimera giki ria mabururi 48 magaikorwo magikia kura Raila arabatara gukorwo akiyukio ni mabururi 32 angikinyanira mabururi 32 maundu make no magikorwo ni mahituka. Prime Minister mweru guku Mauritius aroiga ati Raila niwe maigukorwo makanyita mbaru na ni kuruga ararugire mundu wakwa wa mucii utanyititwo mbaru ni bururi waku maundu maku mothe no tuge ni mathirite uguo haha mundu uyu wa Mauritius witagwo Anil Gayan maundu make na matanya make mothe magaikorwo ni manyua mai no haha matanya make maranyuira mai ni tuge haha niho gikeno na ugu ni kuri Raila Odinga. Oho Vincent Meriton uria kana wa vice president wa bururi wa Seychelles ni aroiga ati onake ni eherete kihitahitano-ini giki na akoiga ati oro nake riwe gwikorwo akinyita mbaru Raila Odinga. Raila Odinga kambeni ciake igagithie na mbere na kunyitithio thinga na Raila ni akoretwo na kambeni nene thikũ 10 kimurutio akoretwo agitwikania kuria bururi-ini kana mabururi ma West Africa. Guku West Africa ngathiti yo ni ratariria ni arahungurite agathie Ivory Coast agathie Ghana, Senegal, agathie Togo, agathie Gambia, ni athiete kuria Benin ona ngaigua ni agite mĩario na president wa kuria Nigeria na maundu make mothe magakioreka ni tamarathie uria kwagiriire. Ino ni ngathiti ya The Standard. Kwena kiriga kegie endwa eri aria marakorirwo makuite manyitanite moko makomeire uriri nyumba-ini yao. Ino ni nyumba ya gukomborwo, ino ni nyumba iria maraikaraga kana iria mundu umwe wao araikaraga no marakorirwo makuite me uriri-ini manyitanite moko. Mwanake uyu umwe ni mwanake uyu urari maundu-ini maya ni ndagitari na ni intern doctor kuria Kisii Teaching and Referral Hospital na ritwa riake rikaheanwo etagwo Vincent Bosire. Mwiritu nake etagwo Angela ndaheanitwo ritwa ringi na Angela uyu kuratuika arakoretwo hindi acoka kuma kuria America na aya eri ni andu ethi me mid-20s ni andu me miaka-ini ya gatagati-ini ya 20. Angela ni kuratuika kuria America ni arahikite ni kuroneka ati aya ni ta kwiyuraga maria yuragite tondu hau kando ni harakoretwo macindano na hagakorwo hena micuba ya dawa ici timenyekanite wega ni igubatara guthuthurio no riboti ni ironania ati ni muiritu wa kwite mbere. Riboti ni ironania muiritu ni akwite mbere ona gukoneka ka kwite mbere na thiku kadhaa. Hihi ni ta ndagitari akiambire gutheca muiritu dawa gutiuikaine hihi age muiritu uriri ni agithecwo dawa na ke ndagitari agicoka gucokerera gwitheca na etheca agithia agikoma manyitanite moko metereire agietereire gutuikana korwo riu ni agikinyira mwendwa wake gikuini gutiuikaine kwa ihinda riri. Aya marendaga kwiyuraga niki no ningi mwiritu uretwo Angela we mwene ni arari thibitari oro ino ya Kisii Faro na arathite thibitari kuria atengeretio ageretie o kwiyuraga. Koguo giki ni kiundu kiracokire gwikika mwiritu ageretie kwiyuraga agatwarwo thibitari akoneka ni ahonoka aracoka guthie kwa mwanake guko riu ningi kuracoka kuoneka wendi wake wa kwiyuraga kana gugikua ni uracokire gukinyanira. Riboti ni roiga ati mwiritu uyu ni ta akwite thiku imwe mbere ya mwanake kana hiyo na thiku igire tondu mwiri wake ni oneka we muthukangu na nikio ndeto ici ironeka iri kiriga.
ta mwanake nĩ maroiga atĩ Bosire na Angela matũire me ndũgũ na nĩ ndũgũ ya ihinda iraya na atĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ ararĩ intern doctor akoretwo akĩheo ũteithio wa kĩmbeca nĩ mũirĩtu ũyũ. Intern doctors nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ, no atĩ ũyũ araheagwo ũteithio wa kĩmbeca nĩ mũirĩtu ũyũ. Ona mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩrarĩ kũrĩa Amerika, mũirĩtu athiĩ Amerika nĩ ahikire na atĩ akĩgĩa mwana na mũrũme wake atigĩtwo bũrũri wa Amerika kũu no kũrathiĩ na mbere na gũikara, no ndũgũ yake na Bosire ndĩathirire ona athiĩ Amerika ona oka Kenya no rĩo acokire gũtuĩka atĩ nĩ ageria kwĩyũraga. No nĩ kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũyũ atwarwo thibitarĩ, famĩlĩ yake nĩ oigĩte mwanake ũyũ mũratawe ndagetĩkĩrio kũmuona, atĩ famĩlĩ ndĩrendaga ndũgũ ĩno yao. Nĩ ta famĩlĩ ĩronaga ndũgũ ĩno yao karĩ ndũgũ ya ngungo, koguo matirendaga kana matireyũkagia ndũgũ ĩno ya Bosire na Angela. Rĩu mũtino nĩ atĩ othe nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkua na njĩra ĩno ĩroneka karĩ njĩra ya kwĩruta muoyo. Ndĩrenda gũcokerera namba ya thimũ ya Modern Furniture Pacific na ndakwenda gũtarĩria aya nĩ aturi a furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Maturaga furniture mĩthemba yothe kuma itĩ, itanda, metha, dining sets nginyagia office furniture. Mena showroom Nairobi kũrĩa mwena wa Njĩrĩ na nĩ makinyĩte kũrĩa mwena wa Naikuru. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700. Rĩu Kalonzo Musyoka ngathĩti ĩno rĩga nĩ anyitanĩire na ahunjia gũkĩrĩra thirikari na arokĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria kũroneka itingĩhota kũhingĩka kana ona gũtirĩ na wendi wa gũcitindĩka nĩgetha ihinge. Kalonzo na ahunjia nĩ maroiga thĩna nĩ atĩ ona gũtirĩ na igeria rĩho rĩroneka rĩa kwenda kwĩranĩra kana kũhingia ciĩranĩro iria ciranĩirwo na nyingĩ mwaka-inĩ wa 2022, tondũ rĩu maũndũ marĩa maroneka magĩthingatwo nĩ maũndũ megiĩ siasa. Kalonzo no arokĩrĩire ndeto ĩkoretwo ĩkuo na aroiga andũ a bũrũri ũyũ mathiĩ na mbere na kũhoya, tondũ maũndũ marĩa makoretwo mekuo nĩ maũndũ me magĩgita maũndũ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ũhoro ũrigithĩtie na ũkamakia andũ. Kalonzo nĩ kuoya aroete mwario wa Father James Gachege wa kanitha ũyũ wĩtagwo St Joseph the Worker Race Course Church kũrĩa mwena wa Naikuru. Nake ũyũ father nĩ kuuga aroigĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgeria mũno kũhingia ciĩranĩro ciayo. Na Gachege ũyũ father nĩ aroigĩte kanitha rĩu nĩ ũgĩte na ũkuũku mwerũ, na atĩ kanitha kana andũ arĩa makĩrũmagĩra kanitha matirĩkagia kura oro ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro iria aroiga nĩ ciĩranĩro ihana tarĩ rũhuho rũtheri. Kalonzo nĩ aragathĩrĩire kanitha wa Kathoriko nĩ ũndũ wa mũrũgamo mũrũmu na mũno gũkorwo ũkĩrega mũhothi wa president na kuorota maũndũ marĩa matarathiĩ wega thirikari-inĩ. No nake deputy president Kithure Kindiki nĩ orĩtie Kenya mahe thirikari ihinda na akoiga Akenya nĩ mabatiĩ gũkorwo mena ũkirĩrĩria. Kindiki nĩ aretĩkĩra akoiga nĩ makwĩna nditi nyingĩ na nĩ nditi ibatiĩ gũkorwo ikĩmũrĩkwo, no akoiga atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra na kĩo nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo atĩ nĩ mekũhinga kana maũndũ maya makorwo makĩmũrĩkwo. Na mũno akoiga economy ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩrathiĩ wega na akoiga economy nĩ ĩroneka nĩ yarahũkĩte. No aragathĩrĩirie mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF na akoiga ũyũ nĩ ũgũcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ Akenya a ikĩro ciothe. Aroiga ĩno nĩ nginyanĩru na njĩthĩranu gũkĩra mũtaratara ũrĩa tũtũire naguo wa NHIF. Macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kwena watho ũrathugundwo ũretwo Public Service Human Resources Management Bill 2024. Ũyũ nĩ watho wa kũgitĩra aruti a wĩra a mũingĩ nĩgetha matigakoragwo magĩtema wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mogarũrũku na department ciao ciacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciathario kana tuge nĩ cianinwo. Maita maingĩ andũ ta aya nĩ meragwo matirĩ na wĩra wa kũruta. Ĩno nĩyo ĩtagwo redundancy, ũguo andũ aya no kũinũka mainũkaga na njĩra ya kũbutwo tondũ matikĩrĩ na wĩra wa kũruta. No rĩu watho ũyũ mwerũ ũroiga atĩ andũ ta aya handũ ha kũingatwo maheagwo mawĩra mangĩ thĩinĩ wa thirikari. Haha tũraria ũhoro wa aruti a wĩra thirikari nene ona arĩa makoragwo makĩrutĩra thirikari cia kaunti mawĩra. Na bill ĩno yũkĩte hĩndĩ kwĩna mũhuhu mũnene atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũbutana wĩra. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ namba ya aruti a wĩra a thirikari atĩ namba ĩno nĩ nene mũno, na mĩcara ya andũ othe arĩa makoragwo me thirikari-inĩ atĩ nĩ ĩkĩrĩte ciringi tiririoni ĩmwe oro mwaka. Koguo thirikari ĩkĩenda gũthathaũrania aruti aya a wĩra nĩgetha maũndũ maya makorwo magĩthaitĩrwo mbeca ciothe itigacoke gũtuĩka atĩ ciathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩcara. Haha tayari arĩa mararĩ kũrĩa kwa NHIF nĩ amwe matoĩ nĩ nako, tondũ wĩra wothe wa NHIF rĩu nĩ woetwo nĩ rũhonge rwerũ rwa SHA. Gũtirĩ kiugo kĩheanĩtwo kĩrũmu kĩa atĩ andũ aya matigũkorwo makĩbutwo wĩra, na kwana gwetwo atĩ mũndũ wothe ũrarĩ NHIF ahoe wĩra werũ rungu rwa SHA. No haha nĩho hena ũgwati. Kũhoya wĩra werũ ti kuga atĩ no nginya ũheo, na dalili ciothe nĩ ironania andũ aya marorete gũkorwo makĩbutwo mawĩra, aingĩ mahota gũkorwo magĩte mawĩra. Koguo ũyũ nĩ watho ũngĩkinyanĩra ũngĩũka gũteithia kĩũndũ ta gĩkĩ. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, ĩno nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na mũtaratara wĩtagwo wa asset financing. Angĩkorwo nĩ ũrenda mbeca cia kũgũra macini cia wĩra kana ngari ya wĩra,
okuingira ruhonge-ini ruothe ni megukwa conditional approval thutha wa sekondi 15 na mutaratara-ini uyu wa asset finance angĩkorwo nĩ ngari woya nĩ megũcoka makũrũmĩrĩrie working capital ya nginyagia ciringi 500,000. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Limuru nĩ kũndũ gwa bata maũndũ-inĩ megiĩ siasa cia Gĩkũyũ. Limuru nĩkuo Jomo Kenyatta abangĩire ũhoro wa kũng'aũrania deputy wake wĩtagwo Jaramogi Oginga Odinga. Maũndũ macio mabangĩirwo Limuru. Limuru hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ onaga ka maũndũ matarathiĩ wega, hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ onaga nĩ ahinyĩrĩirio mũno, nĩkuo Ngũgĩ wa Thiong'o onanagĩria mathako make ma ngerekano. Maya nĩ mathako marĩ na ndũmĩrĩri nũmu yonekaga karĩ ya ũregani na ndũmĩrĩri ya kũmũrĩka na gũthecatheca thirikari. O Limuru ĩno no kuo Uhuru Kenyatta atuĩrĩirwo mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩkuo anengerirwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na Limuru ĩno no kuo deputy president wa gatene Rigathi Gachagua aracokire gũtharĩkĩrwo na arahũrwo mbara njeketa uthi. Gachagua abangĩirwo kũhũrwo athiĩte mathiko, na ndũmĩrĩri nĩ ciumĩte cikoiga atĩ mĩkora ĩrĩa yamũtharĩkĩire, mĩkora ĩno nĩ kũrĩhwo yarĩhagwo, nĩ kumbũkĩte atĩ mwanake watũmĩtwo mbara-inĩ ĩno arĩhagwo ciringi 400, na ndeto ikoiga atĩ anake aingĩ marutĩtwo mwena wa Kikuyu na matwarĩtwo kũrĩa Limuru nĩgetha matharĩkĩre Gachagua, matwarĩtwo na mbathi, na nĩ kũrĩa angĩkorwo atuĩka atĩ marutĩtwo o kũu Limuru na angĩ makarutwo kũrĩa mwena wa Kĩamba. Tharĩko ĩno ya Gachagua mathiko-inĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga ahota gũkorwo ĩgĩcenjia maũndũ, na mang'ũrĩ marĩa mokĩte thutha wa tharĩko ĩno mahota gũtuĩka nĩmo megũkorwo magĩkĩria Gachagua mamũtue kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maratharĩkĩire Gachagua kũrĩa mwena wa Limuru no gũkorwo ti kũmũnina maramũninire, no gũkorwo matekwenda nĩ kũmwaka maramwakire mĩaka mĩingĩ. Limuru nĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ kĩhumo kĩa maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na mũno maũndũ megiĩ siasa marĩa manoima Limuru nĩ maũndũ makoragwo mena moimĩrĩra marikĩru, na maũndũ marĩa mothe magĩũteti kana matua matatuĩrĩrwo Limuru, ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mokaga kũinainia bũrũri. Limuru Gĩkũyũ-inĩ nĩ ta mũtherũko wa nyũngũ ya gĩsiasa, no Limuru nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai, rĩtwa rĩrĩ rĩa kĩmathai rĩa Limuru riugĩte maimabu Limuru nĩ kũrĩ bunda nyingĩ mũno, kwa cia kĩmĩaga mũno mũmathai agĩciĩta Irimu kana maima bunda. Na o ta ũrĩa kwanahanĩka hau kabere, ũndũ ũyũ ũrekĩka kũrĩa mwena wa Limuru wa gũtharĩkĩra Gachagua, ngathĩti ĩno ĩroiga kĩahota gũkorwo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mangĩ, maũndũ manene, maũndũ mangĩ nene bũrũri. Ngũgĩ wa Thiong'o gũkũ Limuru nĩ kwekagĩra ithako rĩtagwo Ngahi Kadeda handũ hetagwo Kamĩrĩthũ. Rĩa mbere ithako rĩrĩ rĩonanĩtio o kabere mwaka wa 1977, na rĩonanĩtio kahinda-inĩ ga ciumia 6 kĩmũrutio. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩguo yacokire kũrĩhingithia, na Ngũgĩ wa Thiong'o ona nĩ acokire akĩnyitwo. Ngũgĩ wa Thiong'o ahũthagĩra ithako rĩrĩ kwĩra andũ ti kwega, na nĩendaga kuonia andũ atĩ kĩoneki kĩa wĩyathi nĩ kĩarĩ kĩhĩngĩce na gĩkegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Mbere ĩyo mwaka wa 1966 kũrĩ Machi 12 Tom Mboya nĩ areketio nĩ thirikari athiĩ kũrĩa mwena wa Limuru, na areketio nĩgetha athiĩ Limuru gwĩkithia mũcemanio mũnene wa delegates a kĩama gĩa KANU. Ĩno nĩyo yetagwo Limuru 1. No mũbango wa Limuru 1 hasa itanya rĩarĩ kũamũrithia Jaramogi Oginga Odinga tondũ arĩ deputy party leader thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU. Kwĩgagũra rũciinĩ nĩ kwega, kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgagũra mũgate wa King's Meal Bread. Mũgate ũyũ ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh. Ngĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya Limuru nĩ ndagweta atĩ mwaka wa 1966 Tom Mboya areketio nĩ thirikari athiĩ Limuru gwĩkithia mũcemanio wa delegates kĩama-inĩ gĩa KANU. Na ĩno nĩyo yacokire gwĩtwo Limuru 1. No itanya hasa ũrĩa wehithagĩrwo na ũrĩa wokagĩrwo nĩ Jaramogi Oginga Odinga arĩ deputy party leader na arĩ deputy party leader, nowe warĩ vice president wa bũrũri wa Kenya kuma Dithemba 12 mwaka wa 1964 nginyagia April 14 mwaka wa 1966. Jaramogi aninĩirwo na maũndũ make mabangĩirwo gũkũ Limuru. No Tom Mboya ũrĩa wahũthĩrĩtwo nĩ thirikari kũnina Jaramogi mĩaka 3 ĩgĩthira, onake nĩ acokete kũragwo, nĩ kũrathwo arathirwo. Joseph Kaguthi nĩ aroiga atĩ Gachagua gũtharĩkĩrwo Limuru gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩraringana na ũrĩa Limuru yanakorwo history-inĩ ya siasa cia Mũgĩkũyũ. Limuru no kuo kwarĩ na Limuru 2, na Limuru 2 yarĩ ya March 22 mwaka wa 2012. Haha nĩho ngoma yothe yacemanĩtie gũkorwo ĩkĩigĩrĩra Uhuru Kenyatta ngobi ya gũtongoria rũrĩrĩ, na haha no tuge nĩho kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcoka kwa Uhuru gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Oro rĩu nĩ kũrarĩ na Limuru 3. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Gachagua nĩ aranyitaga mbaru mĩcemanio ĩrĩa yabangĩtwo ya Limuru 3, na atĩ nĩ arutĩte mbeca kĩmanjĩka kĩnene nĩgetha Limuru 3 ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgwĩkĩka. No rĩu gũkũ Limuru no kuo Gachagua arahũrĩirwo. Ĩno ndĩrarĩ tharĩko oro ũguo, ĩrahanaga tarĩ tharĩko ĩrabangĩtwo ya kũmũnina. Nĩ kũratuĩka we mwenyewe nĩwe wendaga kũgerwo ngero na atigirie hanini akorwo akĩgerwo ngero ta ĩno. No tũrĩa Limuru yanoima maũndũ maingĩ o haha Limuru, o haha hararĩ na tharĩko ici, eterera maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Ĩno nayo ngathiĩ na mbere nĩ ngathĩti ya Daily Nation. He intern Dr. Ogi
ona kene akuite uyu arari intern doctor kure Kenyatta National Hospital etagwo Dr. Timothy Riongo wa miaka 35 arari ndagitari wa ciana guku KNH ene kwa twika ati ndagitari uyu ni ararutithagio wira kure Kenyatta National Hospital gutari kuhuruka na ararutithagio wira kimurutio mathaa maingi muno giki ni kiundu kiratuonia mathina maingi maria intern doctors makoragwo makigerera miaka iri Dr. Riongo ona rutha ndari aheo ndari ari kwathie rutha na ni undu wa gutindikwo Dr. Riongo kuratwika ona ni akinya handu akaringika thibitari ni hindi araruta wira muthenya uyu wakuire ndagitari imite wira agithie mucii muno gututha wa kuruta wira mathaa maingi kimurutio na ikarira giti ndokerire no gukua akuire ndagitari nyumba ino maraikaraga na muratawe ndagitari maingi aya metagwo intern doctors ona nyumba ndangihota gwikomborera koguo maita maingi maikaraga mari eri kana maigana ona na guku nyumba matiari na thitima tondu na matinari na mbeca cia kugura token akuire giti-ini wika nduma-ini ndagitari ni kuonekanite ati akuire ni undu wa cukari guthie thi oho ne kuroneka ati mathaa 48 icio ni thiku igiri kimurutio ati ndagitari ndarumite kindu gutie kindu arite ona mara make marorwo gutiari irio cionekanire no gukorwo ndari ona mbeca cia kugura oro na kigia kuria ahutite nginya mara magakundera iria itagwo na githungu shrink mara makahiuka ni undu wa ng'aragu Dr. Riongo ne intern doctor kuratwika ni hindi ararikagia degree yake ya masters munene wake Kenyatta National Hospital supervisor wake witagwo Dr. Peter Mwika aroiga ene ma Dr. Riongo araharite nginya mbeca cia irio ndarari na nikio waigua ati maraikaraga nduma-ini ni undu wa kwaga mbeca nginya igana ria token matirahotaga kuona intern doctors aigi mena ruo taruru thirikari ya Kenya Kwanza ni yaninire mbeca iria maheagwo ni ukuririka ndagitari makigoma afitha ingi age thirikari thini wa thirikari ya Kenya Kwanza ona makiuga mationaga bata wa intern doctors ati ni arutwo uguo no ririkane murigo wothe wa urigitani thini wa thibitari cia muingi ukuwitwo na ya metagwo intern doctors na ndagitari aya kuratwika ona kwaria matirekagwo maria ni maheagwo mekana na makerwo ni mekwagithio licenses matigie gutwika ndagitari uririkane utarikitie internship ndungiheo marwa magucoka gutwika no watwika ndagitari koguo aingi magakira oro uguo mena mathina mao aingi ni gukua marakua ni wiguite kwina maundu ma intern doctors kwiruta muoyo angikorwo ratindo kiruta wira nginya irio cianda ndungihota kuona macio ni maundu me ngathĩti-inĩ nĩ thaa ĩmwe